Mĩtino magĩkĩra rũĩ rwa Ruiru. Karo Kĩnyugo wa Mwaũra nĩaratarĩria. Ĩno no ĩmwe harĩ ndaraca iria aikaria wodi cia biacara na Murera maneyakĩra o rita maka. Ndaraca ici cimomoragwo nĩ maĩ na ũritũ wa andũ, ngari o ũndũ ũmwe na nduthi. Marauga ndaraca ici cianacũngĩrĩria mĩtino ya andũ magĩkĩra makagurara na angĩ magakua. Barabara ĩno nĩtũgeretie kũgeria ona gũkĩria mwena ũyũ tũgaka gataraca kangĩ ke harĩa. Andũ aingĩ arĩa makuĩrĩire haha nĩ aingĩ mũno. Tũgathiĩ kũribotaga riboti mĩĩrĩ yũke ĩrutwo handũ haha na nginya a boda boda makaremwo nĩ gũkĩra harĩa barabara. Rĩngĩ nginya tũgĩkua athii aitũ, rĩngĩ ũgakora nĩ ũgũire tondũ ndaraca ĩrĩa tũrarĩ nayo haha nĩ ya mbaũ na ti njega, ti stable. Nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ya Kiambu gwĩtĩka mbu yao na kwambĩrĩria mwako wa ndaraca njega ya mahiga na cuma, rĩu aikari marĩ na gĩkeno kuona nĩ meheretio ũgwati-inĩ wa ndaraca cia mbaũ o ũndũ ũmwe na thabarĩ cia gũthiũrũrũka kũraya magĩĩthema mĩtino. Tũkĩhingũra ndaraca ĩno nĩ kuonania atĩ andũ matigũcoka gũtinda magĩthiũrũrũka Jacaranda kana magathiĩ magere njĩra ya rami makiumĩra gũkũ Ruiru. Biacara nĩ ĩgũkũra kũnda buroti ũrĩa rĩu iraumaga tene ndaraca ĩno yarĩka, obvious nĩ njũĩ ona thogora nĩ ũkwambatĩra. Watũruta handũ hariku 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 handũ tũtangĩrahotire kwĩruta ithuĩ enyewe. Na mũno rĩu tũreciria tũhingũre ndaraca ĩno ĩconnect Ruiru biacara ward na Murera ward na ĩgũkorwo ĩ bypass ya gũthiĩ Gatũndũ, Kĩganjo na kwa Michael. Ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte nĩrĩo kwĩrĩkanĩte ndaraca ĩno ĩkũrĩkia gwakwo na yambia kũhũthĩka. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo. Airĩtu taũni-inĩ ya Nanyuki nĩmarũrũnganĩte makĩũria kĩhoto kũrĩ bamĩrĩ ya mũirĩtu ũragirwo nĩ mũmbirarũ ũmwe wa Ngeretha mĩaka 9 mĩhetũku. Agnes Wanjiru oragirwo arĩ wĩra ũtukũ nĩ mũmbirarũ ũcio na ũthuthuria ndũrĩ wekwo nginyagia rĩu ngathĩti ĩmwe ya Ngeretha ĩrahithũkirie wĩkinaĩ ũcio. Arĩmi a kaunti ya Meru ya rũgongo rwa bũrũri morĩtio kũhanda mĩmera ĩrĩa ĩtiragia riũa ĩrĩ ta njĩra ya kuongerera ũguni mĩtũrĩre-inĩ yao. Ũũ nĩ thutha wa mũrĩmi ũmwe kwanjia ũrĩmi wa koko mwena wa Imenti ya gatagatĩ. Augĩte ona gũtuĩka atĩ ũrĩmi ũyũ ndũrĩ ũrahĩmbĩrio nĩ aikari matũra maya, ũrĩ na ũguni kuona thutha wa gũkorwo akĩhanda kwa ihinda rĩa mĩaka 2 nĩanjĩtie kuona baida ya mũmera ũyũ. Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Icera-inĩ ritũ mwena wa Imenti ya gatagatĩ tũracemania na Anthony Kinoti ũrĩa mũgũnda-inĩ wake wa ĩka 40 gĩcunjĩ kĩmwe abandĩte mũmera wa koko ũrĩa ti mũtugo wa arĩmi aingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tulianza kilimo cha koko na mimea mingine kama dragon fruit kwa sababu tumeonelea hii mimea na hiki kilimo kina manufaa na kinaweza kufaidi hasa vijana na watu wengine katika nchi zetu. Kinoti ugite nĩ rĩciria agĩire thutha wa kuona mũmera ũyũ ũgĩka wega Afrika ya mũburo na thutha wa gũcera kĩũngano-inĩ kĩa ũthuthuria wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ akĩona no aũbande kuona ũtirĩ ngũrani na mĩtaratara ĩrĩa ĩthingatagio ũrĩmi-inĩ wa kabũa. Mmea wa koko kama mimea yoyote mingine unahitaji rotuba, maji wakati wa kiangazi, kutunza kidogo pande za wadudu na ni hivyo tu, hauna mambo mengine mengi. Kuona mũrĩmi ũyũ nĩ acemanagia na ciũria cia mĩthemba kuma kũrĩ arĩmi arĩa mangĩenda gũkũria mũmera ũyũ ta kuona thoko ya kwendia koko. Kinoti augĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 2 ĩrĩa akoretwo akĩũkũria ndarĩ aga gwa kwendia na akĩonera baida amu kiro ĩmwe ya koko thĩĩ endagia ciringi 1000. Kutafuta soko sio jambo ngumu sana sababu soko iko tayari. Jambo la maana sana ni upate elimu ya kufaa juu ya kutunza mimea, Alafu watu washikane bega kwa bega waende sokoni. Gũkĩrĩ ũguo Kinoti nĩorĩtie mũingĩ wa matũũra maya na rũgongo rwa bũrũri kwanjĩrĩria njĩra ingĩ cia ũrĩmi ũrĩa ũngĩmaretera baida matekwamba kũrora thoko, nĩamu mangĩanjia kũrĩma marĩ aingĩ nĩ raithi kuona thoko bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri, amu ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njetagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Aikari a Makĩma gĩcigo-inĩ kĩa Mbeere South nĩ maraikia ihoya kũrĩ igoti rĩa gũcokia macira riko kũhiũha gũthikĩrĩria cira wĩgiĩ mũgũnda wa thikimu ya Mwea ũrĩa ũkoretwo na ngucanio. Kũgerera MCA wao Philip Nzangi maugĩte nĩ magiĩkĩte kwa ihinda iraya na no mende ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo ĩtuithanio nĩguo maheo taitũ cia mĩgũnda yao mahote gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Nĩ gĩikaro gatagatĩ ka mũingĩ wa Makĩma na MCA wao gĩa kwarĩrĩria mathĩna marĩa makoretwo namo megiĩ ngucanio ya ũgai wa mũgũnda thikimu-inĩ ya Mwea. Ngucanio ici nĩcio ciatwarĩrĩirie amwe ao kũmomorerwo cikaro ciao magĩtuĩka marĩ mũgũnda-inĩ wa rũhonge rwa Talda, na rĩu marakaĩra President Uhuru Kenyatta kũingĩrĩra ũhoro ũyũ na gũtigĩrĩra nĩ mateithĩka. Na nitamuomba rais wetu Uhuru Kenyatta, kwa heshima zote tunakufahamu na tunakutambua kama rais ambaye amefanyia nchi hii yetu kazi nyingi sana, na tunajua unapigwa hata na wenzako ambao unafanya kazi na wao, lakini twakuomba tafadhali usistaafu kama hujatutatulia shida yetu ya mashamba hapa Makĩma. Marauga mathĩna mao makĩrĩirio nĩ andũ anini arĩa makoretwo makĩenda kwĩguna na mũgũnda ũyũ, na ũguo makoria thirikari kũmba kamĩtĩ ya kĩũmbe ya gũthuthuria na kinyi ũhoro wa mũgũnda ũyũ. Vile vikao ambavyo vimewekwa na sisi watu wa Makĩma hatujahusishwa, hatutavitambua kamwe. Hatutakubali mambo ambayo yanafanywa kwa mambo kwa maficho ambayo yana affect watu wetu. Kama kuna jambo ambalo linataka uamuzi wa shamba, kama haliko kotini, lifanywe hapa hadharani, kila mwananchi akiona, akijitazamia. Hamwe nao nĩ mahoete igoti rĩa gũcokia macira riko kũhiũha gũthikĩrĩria cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ, makiuga nĩ woete ihinda iraya. Hawa watu si shetani, hawa watu si nyani, hawa watu ni watu, na tafadhali naomba kwa heshima Court of Appeal mtusikize kwa haraka ndiposa tuweze kupata haki yetu. Mũgũnda ũyũ ũkoretwo na ngucanio nĩ wa mũigana wa eka 54,000 na amwe ya aikari aya marauga matũrĩte kũ kwa ihinda rĩkĩrĩte mĩaka 40. Hatutakubali kamwe kuwe na mtu mmoja wetu atabaki akilia na mwingine ambaye hata hatumfahamu, hatujawahi kumuona hapa kwetu, aende akicheka ati kwa sababu amempokonya mtu ardhi ambaye ameishi miaka yote na watoto wake na familia zake. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.